Mweri ikumi na ĩmwe wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ, nĩrĩo igoti rĩarutire watho wa kũgiria thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na University wa Egerton gwaka ceceni ya iganda mũgũnda-inĩ wa Ngongogeri ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Ezekiel Kesandani niwe wahandire cira uyu igoti-inĩ akiuga thirikari ya kaunti na ũnyitanĩri-inĩ na University wa Egerton matiarũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ya kwĩgwatĩra na kũgayania mũgũnda ũyũ wa ĩka 1,500 kuona mũingĩ ndwakuruhanirio. Tulikuwa kotini na ikakuwa ruled temporal injunction kwamba shamba namba RL 528 and RL 527 should not be tampered with until the case has been heard in court. That means it should have a temporal, it should have the status quo remain as it is. Oho gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Mosem Enterprise na kĩrĩa kĩrĩ na mũigana wa amemba 350 nĩgĩathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia Professor Robert Gesiba wa University wa Egerton kũhũthĩra mũgũnda ũyũ nginya cira ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ona kũrĩ o ũguo, gĩkundi kĩngĩ kĩa kũhũrana na ungumania mwena ũcio kĩũĩkaine ta National Alliance na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Richard Moseti, nĩgĩkũmithĩtie itua rĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩa kwagĩra kĩene watho wa igoti. Tuko na kesi kama tano kotini kuhusiana na hii shamba. Na tulisituka wa Friday or Saturday evening wakati tulipigiwa simu kwamba Governor wa Nakuru, Susan Kihika Kimani, ameleta matinga kwa shamba na anaanza kuchimba shamba yetu RL 528 without our authority. Gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩkĩhĩtĩte gũcoka igoti-inĩ gĩkĩenda thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na Egerton University cioerwo ikinya nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti. Tunaenda kotini on either kesho or Friday. We stop this contractor who is at the farm, and we also stop the Nakuru County government from smearing and marling on our farm. RL 528, Ngongongeri. Geri Fotera, Kameme TV, Jetagwa Muthoni, Wawa Johi.